Dawashi akemerera guko Free Nest nagirije gutumika muthenya wo muthe amuginyagia maithe maito nicio matumagira bere ya mukoroni gukana ajira jiro cia urigitani Jackson Gisho kana Dr. Beta ni umwe wa dagitari aria marigitanaga na dawashi na icio ni mucha product chito to dawashi tumagira ayurvedic medicine ni dawashi kuma kuria foru wa India tondu adu cio mena makinya manene muno bere ito woko wito ukora adu aya meragia dawa igwa dawa cia mito wona tari kamu mathai ukora gifuru kia kia rita ithano kia dawa wakira ihe ni athuo ni maguru ni athuo ni mutu athuo ni kuria kungi ugeciria ukuheo gifuru ugatherukiria muci mundu macio ni macenjetie thiku ici dawa cia mito iria twina cio ni dawa processed imwe ni capsules iria ingi ni dawa cia selap na tablets ni dawa cia muthemba ucio ni utarore kungikorwo ukihe murwaru riria arathi kuona dagitari ari murigitani wa dawa cia kimerera kana dagitari wa thirikari hindi iria uguthii kuona dagitari akorwo dagitari wa kimerera kana akorwo dagitari uria ungi wa mbere witikire uthimwo tondu tuaga mathina maingi maumaga na misdiagnosis wakorwo wathi kwi dagitari kana haria chemist ni wawaura ni mutwitaga OTC kana over the counter dawa tondu wa ndariri ukuiguaga waiguo na tuone mwongo weciria ihe kega uri painkillers mathina macio mothe ni macungiririe mirimu mingi ta cancer mathina maingi ta ironda cia nda maundu macio mothe ni magubatara mundu agithitaga kwota kugwitwa acera kwa beta ugatigirira ni wathimu ni mathina mariko arigitani ada wici cia kimerera makoragwo amakigerera hindi iyo wira ucio uraruta guthii ka research kuria iria na gucoka na guthii mutu gwetha dawa ni expense yaku gutire na policy cia thirikari ciho cigitwo ati toria koraga rengi ni ciheherio VAT dawa cia thibitari ni maundu macio uguo koraga kenda ndira importi dawa iria ni cigiaga goro muno wakorwo rengi mundu ni aimwe guthii thibitari cia hapo kaua ni cina goro uhoro wa NHIF wakorwo rengi tutikorwo recovered na ni wakorwo andu aingi thiku ici mendaga gukorwo na kadi nigetha gathii kuriha neho bill yake tariu ungiuma taoni uke Kayole wingire ngari cia Kayole ukinya ha Masimba ndugikora ndagitari tereka atatu marugamire hau mauga ihi githumite kwa Beta Health Hapo Clinic na dawa iyo hindi ringi yuma ngiri umwe twina ubatara wa kwendia uria igana mundu ucio tondu agokaga thibitari na ni akora na mundu ucio uramuhenia ngari-ini agure dawa ainuke muci aga kuigua wega akuga andu a Beta matihonanagia na maundu ta macio mothe rĩtana rĩaku na rĩa madagitari a dawa ici cia kĩmerera nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari thirikari ĩingĩrĩre ĩhote kũregulate ũhoro wa dawa cia mĩtĩ nĩgetha o mũndũ harĩa athiĩ agatigĩrĩra nĩakuga service ĩrĩa ĩgwete na service iria ciagĩrĩire tondũ angĩ no ũthiĩ handũ thibitarĩ ũkore wakora thibitarĩ ĩyo ũthiĩte rĩ ti iria tuaga cina wĩigĩrĩrĩki no rĩu kuma hau wamena dawa cia mĩtĩ ciothe nauga dawa cia mĩtĩ citeithagia tondũ harĩa ũthiire ndũnakora ũkĩheo service ĩrĩa yagĩrĩire no tarĩu gũkũ gwitũ ũngĩũka wone okorwo nĩ ta rabu citũ wone product citũ tũcigĩte wega na ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ na marĩhi maitũ mothe tũkagwo tũbacĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wacerera kiriniki cia Beta Health Hapo Clinic kana hapo iria ciothe cina wĩigĩrĩrĩki nĩ agũteithĩka nacio ndawa cia mĩtĩ ciakahota kũhonia tondũ ũngĩrora na kũu tene ona ũhoro wa kĩrĩkarĩ-inĩ kwĩna basi makĩria ma 27 ciugĩte ngai nĩ atũtigĩire mĩtĩ ĩtuĩke ndawa citũ na irio citũ